Arĩmi a macani gĩthĩi-inĩ kĩa Rũkũrĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Embu maiyũirwo nĩ mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere makĩimbagia mĩhuko yao kũhĩtũkĩra njĩra iria marahũthĩra kwandandũra wendia wa macani mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩambĩtie kwendia macani marĩa mahũthĩkaga marĩ thĩinĩ wa tũmĩhuko tũnini, hau kabere marendagia o macani marĩa ma mbagiti. Manjani mama tũrathondeka no tũracũthĩrwo thoko na kũrĩa na no ironeka tondu kinya kwĩna athũngũ marenda manjani mama metũ mũno. Ta rĩu kwĩ manjani twonua mathondeke maretwo pure tea. Tũmanjani tũu nĩ tũrĩa twĩkagĩrwa cai rĩ tũgũragwa nĩ athũngũ, tũkoragwo twovetwo na karatathi, yani mũndũ akorwo ena maĩ ma mabiũ agĩkĩra ĩyo nĩ atuĩka cai. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA, macani maya mabange tũmũhuko-inĩ rĩrĩa mabangwo marĩ kiro ĩmwe marĩ na baita nene gũkĩra icani rĩa kiro ĩmwe rĩa mbagiti. Nĩ ta rĩu ũngĩroria packet ta ĩno nĩ ya tea bag na ĩna sachet 100 na wa sachet ĩna ngiramu 2 na packet ĩno nĩ ithano nĩ ithondeka kana nĩ ciuma gwĩ kiro ĩmwe ya manjani ĩrĩa tũrenderia mũrĩmi ciringi 400 na wa packet tũkĩendagia ciringi 250 nĩ kuonania ciĩ ithano nĩcio ikuĩte manjani ma kiro ĩmwe nĩ kuonania kiro ĩmwe nĩ tũkorwo tũkĩmĩendia ciringi 1250. Manjani mama ma tea bags nĩ makuongerera value nondu ukona ka sachet karia kiria gigekirwa na mbei iria kaĩ nayo nĩ mbia nyingĩ wana nginya igakanda kũventure into the market mũno koguo kethereria nĩ cigakanda gũtethereria mũrĩmi na kuongerera mbeca. Avo avo nĩ tũgũkorwo wamo tũkĩma pack maina flavors cia ginger na cia lemon na still nginya tea bags ino wanacio nĩ ciũkĩte cia flavors cia ginger na cia lemon. Ihinda-inĩ rĩgũka arĩmi aya nĩ marenda kũgathĩka mũtambo wa macani ma orthodox, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio nĩ arĩmi a macani kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, amu mũthemba ũyũ wa macani ũrĩ na thoko njega. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. No nĩ akoretwo agĩ complain cai witũ nĩ tũra overhandle.